Thibitari-inĩ wa Madogo kaunti-inĩ ya Tana River turakora hema ciambĩtwo kĩharo-inĩ gĩa thibitari ũyũ nĩguo kũrigita mũingĩ mũnene wa arwaru a mũrimũ wa kũharwo gatema arĩa makoretwo magĩkinya thibitari-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa ciumia 2 rĩu. Ciana na andũ agima marĩte raini nĩguo kwamũkĩra ũrigiti na waciari amwe makarĩra nĩ ruo rwa kũrwo nĩ ciana ciao iria iratoririo nĩ mũrimũ ũyũ. Currently we are experiencing a cholera outbreak within our locality. Majirani na tuko nayo wengi ambao watoto wanaendesha, lakini mtoto kwa sasa watoto hawajalala, lakini kuendesha na kutapika inaendelea tu. Kurerikana kwambĩrĩria tariki 25 mweri mũhĩtũku arwaru matanyihire 200 nĩo mandĩkithĩtio thibitari-inĩ ũyũ marĩ na ndariri cia kũharwo gatema, kũrĩa arigitani makoretwo makĩrutanĩria kũhonokia arwaru ĩndĩ makaritũhĩrwo nĩ mũrigo wa arwaru marongerereka o gwakĩa. What we are telling our people is that any case that we are experiencing now, any form of diarrhea should be brought to a facility for prompt management and care, so that we don't losing one life is too much. Mũrimũ ũyũ ũratuĩka umanĩte na andũ kũnyua maĩ ma gĩko kuma rũĩ-inĩ rwa Tana amu rĩrĩa kwaura gĩko kĩa mwena wa rũgongo rwa rũĩ rũrũ kĩhatagwo na kuonererio rũĩ-inĩ rũrũ rũrĩa nĩruo mwĩhoko wa aikari. If we don't put the proper interventions at the community level, then we will lose most of their lives. Kũringana na afitha wa gĩkundi kĩa World Vision, harĩ bata wa aikari a kaunti o gũtambĩrio gĩthomo kĩa ũtheru na njĩra cia gũtheria maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Level of awareness in terms of community or public hygiene is still quite low compared to the national average levels, and there's a lot of open defecation in the community. And if you look at the way this village or this particular town center is positioned, it's downhill. Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, kaunti 11 nĩcio ihutĩtio nĩ mũrimũ wa kũharwo gatema arĩ hamwe na Nairobi, Kiambu, Murang'a, Meru, Nyeri, Kajiado, Nakuru, Machakos na Tana River. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.